Tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ mũkana nĩ ũrutĩirwo maobitha a thirikari ya Kajiado arĩa mekwagarara itua rĩa igoti rĩrĩa rĩatuirwo tarĩki 19 mweri mũhĩtũku wa Januari wegemaine na gũteanĩrio kwa nyongerera ya marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda marĩa mendekithĩtio nĩ thirikari ya Kajiado. Wakiri Shadrack Wambui wa gĩkundi kĩa sheria mtaani augĩte aikari mabatie kũrĩha ciringi 1,500 cia igoti rĩa mĩgũnda, no kũrĩ maobitha maramacokithia makĩenda marĩhe ciringi 7,500 ũrĩa nĩ mũgarũ na itua rĩa igoti. Mwena-inĩ wake MCA wa Ngong'u Mbĩrĩrĩ Mwaũra akĩũria mũingĩ gwĩtĩkĩra gũthiaga mĩcemanio ya kũruta mawoni rĩrĩa metwo nĩguo kũgirĩrĩria mahĩtia mamwe kũhanĩka. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya gĩikaro na mũingĩ mwena wa Kajiado ya rũgongo. Nĩngũthiĩ kũrĩa igoti-inĩ ndĩmathite. They need to smell the coffee. The court has spoken. The court has been clear as to what is supposed to be paid. Mambo ya public participation ni muhimu, si kwetu sisi viongozi, ni muhimu kwao. Kwa sababu sisi tukipewa ile nafasi, mimi nitaangalia interest yangu kama kiongozi. Na labda interest yangu haioani na ile ya wale wakaaji. So mimi ningeomba wakaaji kurusha mkono na kukufa moyo, hiyo si suluhisho. Tuendelee kujitokeza, tuendelee kusukuma, tuendelee kupambana na viongozi mpaka ile siku tutalainisha mambo ya public participation, ikuwe ni public participation for the interest of the people and not for the interest of leaders.